Nĩ magana ma arĩmi arĩa mekinyĩtie mathomo-inĩ ma ũrĩmi mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rita rĩrĩ makĩamũkĩra mathomo ma gwĩtiria mbura nene na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩringa. Na kũringana na ataaramu a ũrĩmi, kaingĩ mbura nene nĩ ĩkoragwo ĩrĩ hathara kũrĩ mũrĩmi, no mũrĩmi angĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya ũrĩmi no agunĩke na mbura ĩno. Ũrĩa gũtangathĩtwo ũgarũrũku wa rĩera, mũthenya ũmwe tũrenda kũmenyithia arĩmi nĩ varĩtĩ irĩkũ cia mbembe iria mabatiĩ gũkorwo makĩhanda nĩguo mahote kũgĩa na magetha na matake advantage ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe, nĩ tondũ mbura nĩ ĩroka tene, tũramaharĩrĩria gwĩ tene nĩguo makorwo makĩhanda mbembe tene, makorwo makĩhũthĩra nitrogen flash ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩoneka mbura ĩtaurĩte. Maugĩte atĩ irio cia mĩeri mĩnini no igune mũrĩmi na njĩra nene, na koguo bũrũri waiya kwaga kũrika ng'aragu-inĩ thutha wa mbura ĩno. Na kaingĩ thaa ici arĩmi mũbũre ndawa ya kũrigĩrĩria bacteria, coffee brown blight ĩrĩa yũkaga kwĩna mbura nene, kawa kakagĩa ironda ũgĩthiĩ gũtua mbegũ yaku rĩrĩa ĩ ngũrũ ĩkĩragua yatuĩka ĩna ironda cia brown igatuĩka nĩ reject. Twĩmenyerere ndawa nĩ thumu tukihura ona mikebe ĩrĩa twahũthĩra ya ndawa tutikae kwenderia andũ aya marathi gũtwarana gũkũ ithi gathondekwo tondu iracoka thondekerwo indo cia plastic ciĩna ndawa. Ũguo kinya AK Mercy Kamau nĩ mũtaaramu rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa, na kũrĩa arauga atĩ arĩmi matitigĩtwo na thutha harĩ gũkinyanĩria magetha mega kũhetũkĩra ũmenyo wa ndawa iria marĩhũthagĩra mahinda-inĩ maya. Ako make sure that mũrĩmi na tetheka na kahũa karĩa nako mũgũnda gatigatuĩka ga kũrĩra ndĩ, tondũ no nginya mũrĩmi angĩcenjia ndawa iria ahũthagĩra nĩ ũndũ wa El Nino ĩno yũkĩte. Kuna mĩrimũ ĩtagwa BBC na BBC makarega kuba the right dosage ya ndawa, na rĩu intervals nĩ icenjagia, tũrathiaga 28 days, kuna mbura nyingĩ tuthiaga mĩthenya 14 to 21 days. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ikĩrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa makoretwo makĩiya kahũa mĩgũnda-inĩ, makiuga atĩ makoretwo makĩhĩtana na thĩna na kũrĩa andũ kĩheri manyitĩtwo na gũthitangwo. Na no nyende kwĩra mũrĩmi o wothe wĩ thĩinĩ wa Kĩrũgũya, ũngĩkorwo na kaũndũ o gothe kegiĩ ũici wa kahũa, kegiĩ mĩtugo ĩyo mĩũru ĩrekĩka mũgũnda-inĩ, kana generally any other crime, we are very ready cooperate na kunyitanĩra hamwe na inyuĩ. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩtanywo gũtwarwo matũũra-inĩ ngũrani na nĩguo arĩmi mathio na mbere na kũgunĩka ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Medicam Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.